Mwirereri wa metha ya Kagoni uri mwega njitagwo Monica Kagoni ngakunyita ugeni tabarira why are you single kiuria kiritu muno turagia na umuthi tunyitite ugeni mutumia umwe witagwo Agnes Mùmbi no orageria gucokia kiuria giki turagia kiritu muno haha metha-ini ya Kagoni na tumiarite thiini wa county ya Nyeri. Karibu sana mwirereri, I really want to see your comment kirio gukorwo githoma kumana na rugano ruru turi na ruo muthenya wa umuthi. Mùmbi aratwira atiriri ena ciana ni nyina wa ciana ithathatu no mwana umwe ni ahurukire unfortunately, no aratwira atiriri hari ciana icio ciothe ri ni acirerete na no arang'ang'ana na ici nini no ndari athie kuri maithe maria maciarite ciana ici kumathitanga gwa ciana kana kuria kungi ati ateithirio ciana. Her argument is muthuri angikorwo ndarenda undu ona ungitinda ukimutindikiriria ndangika. Ningiri niki kingituma ithe wa mwana eciarire atwike no atwarirwo gwa thirikari nigetha ateithagie ciana ciake? What for? Why use that energy for that? Oririo ngiri direct energy yo hari gwika kaundu kangi. Runi ruo rugano ruria Mùmbi atureheire haha metha-ini. I can't wait to hear it. Please write your comment na comment yaku ikorwo iri na gitio. Ngakuririkania mwiroreri turugamirirwo ni Promito Limited. They have a product mareta buy and build. Tene Promito irakwiraga atiriri unigetha wakirwo urabatara gukorwo na kea na kea kiu gikorwo na title na title ikorwo yandikitwo we na ndigakorwo ri charged na kindu kingi to niwe gutwika security yaku. Enake mundu uri otari na kea na ni arenda kwigira na mucii magakwira we have launched a new product marakugurira kea na magagwakira with the same concept ya 70% financing no kaheo a repayment period of up to 7 years. Hiyo ni mzuri kabisa kabisa. Kirio urabatara gwika no guthie you identify kea kirio urenda gikwo costings, due diligence and all that. Nyuberi urenda nayo ikwo costings mago finance 70% we uraise 30%. Wakirwo urihage wigu waku kogwo ukorwo achivite maundu meri ukagura kea no ugakirwo nyumba riu urariha wigu waku mucii. Kirio urabatara gwika ni undu wohoro makiria ukuhura namba ino ya Promito gwandikire screen-ini yaku. Gacuka ngakuririkania thabari turathie bururi-ini wa China on 15th to 24th of April na mwiroreri thabari ino niria turoga business with a purpose tondu tutirathie just for leisure no turathie nigetha ukamenye uhoro muingi wigie uhuri wa biashara na muno makiria ungikorwo wina interest ya kwendagia indo fulani na ni uicigiragwo China ni ukamenya haria ciumaga na thogoro hana atia icipagwo atia no ucipaga maundu macio what are the profits you're going to make, what are the margins ugurite guku na wicipeire kuma Kenya. You will learn all that. Ni ukagia na mweke wa guthie Canton Fair no nyendio Google Canton Fair wone ni kigomano yukagwo ni andu athio the purely for business kou mundu urenda kwambia biashara kana wina biashara samanagia na suppliers andu a worship all those people that you manufacturers, all those people that you need ni ugucamania nao thiini wa Canton Fair. Ni ukuona indo cia mithemba yothe different qualities ta Google wone what is Canton Fair and you'll see the worth ya guthie kundu kuu. To Canton Fair tugagutwara Fushan Market na tugakorwo tuguceria even in other markets irio gikorwo ukiona indo itiganite ririkana China kindu kia mwana for example kids clothes citiendagio hamwe na cia andu agima. Furniture ititukanaga na indo cia electronics nima segmentete market yao no toyo ungithi wigwo China ni ukurigwo kwambiriria ha. So that is why you need this guided tour to nyitanire na Bountiful Safaris and we already have a Kenyan living there witagwo David ni twiriga ukurehera rugano rwake will be our point man on the ground. So ndugatigirirwo right now ni kuhinga turahinga tondu we need time to process those visas. So agikorwo ndurihite please pay now getha ndugatigirirwo na ihinda ria gukorwo ugietherwo visa rikorwo riri ihinda riganu. Namba ya Bountiful Safaris iri house screen-ini yaku. Package ni onanetio thiini wa post eno tugwikirite haha. Mbeca iria urariha ni cionanetie package
maundu mothe maria mari thiini wa package iyo. And above all, you have a discount of $300 kuma kwa Metha ya Kagoni. So wathi Bountiful Safaris, please demand for that discount ya $300. You don't just need to come from Kenya, no ume bururi ungi tucemanie naku. That's why you need to call so that we can make all those arrangements. Now, ukujitikiria nyite ugeni Agnes Mùmbi niwe tunyitite ugeni Metha-ini muthenya wa umuthi. Karibu sana Agnes. Asante sana. Na thengio ni gucera Metha-ini. Ndirira ukaduraki heho muno. Agnes uikaraga guku Nyeri, ni ata wikaga Nyeri? Ikaraga guku Nyeri. Itura ritagwo Gitemere. Nduta wira wa community health volunteer. Na bado ni nyendagia nguo cia mtumba. Cia ciana kana cia andu agima? Cia ciana. Cia ciana. Nyeri nikuo ciarirwo? Njiarirwo guku Nyeri. Ngaciarirwo ha Kiawara. Ngarererwo itura ria Kagemi. Ngoka guikara itura ria Gitemere. Gitemere, kuretwo Gitemere niki Gitemere? Gitemere ni siramu ya Nyeri. Witagwo Gitemere tondu andu aria mari mbere ri ni gwitemera metemeire. Wina twana tuigana? Ndina ciana 5 kwa ndaki eno, no bati uko ndina ciana 6. Kaire tukamwe ni gapacire. Pole. Na riu ri mwana ndirona urio mutumia very young. Niona ndirona tokinyitie miaka 50. Na wina ciana reke tuge ni 6. Ugite ciana 6. Kai mwana wa mbere wagite wina miaka igana? Ki mwana wa mbere ndagire ndina miaka 17. 17? Ni wathomire? Ndathomire. Ikinya stand 8. Ndihinda ria guthi secondary ni baba arwarire. Na ngiremwo ni guthi na mbere na mawira. Ngiremwo ni guthi na mbere na guthoma. Baba wanyu niwe wamuthomithagia? Baba niwe watuthomithagia. Mami arutaga wira wa thoko. So baba wanyu ni arwara? Baba itu ni arwara. Na thia koma meri 3 mathari. Nose bleedaga throughout. Meri 3. No ni acokire ni undu wa nose bleed kuwa kihuruka. Ni ahurukire. Uguo we thukuru secondary nduonanire nayo? Acha secondary ni ndiathire. Wathi naku tondu riu ndunathi secondary ri wambiriria gwikaga ate kana wathi guikara naku? Riu ndaikara guku Nyeri. Ndagondo ndingikari. Ni ndathire guikara na sister yakwa Miru. Tukigithie kumuteithagia wira, endagia wira wa aruta wira wa nguo. Endagia nguo cia mtumba. Ena kabada kana ni kururia? Yari na kibada. Wathi kumuikaragia? Wathi kumuikaragia. Waruta miaka igana ku? Kana wamuteithia ta miaka igana? Ndikarire ku kindu miaka 2. Ndamuteithia ta kindu miaka 2 uguo. Ndamuteithia ta kindu miaka 2. Acoka ikara kuo na ni anogio ni Miru. Agithamira kundu gwitagwo Embu. Hindio nigetho kiathame andigire ndi na mwana. Mwana wa rutaku? Ndathi Miru ndokire tukiona na mundu uguo ngoraga hau kibanda-ini akiinuka. No ni tukiona na mundu ucio na ndiciria ni mundu wari na family. Na bado ndari o munini. Ona ndigukwene ati ndamenya aka mundu no agie ihu. Ndaiguite mundu ni agiaga nda? Ndiguite. Ndiguite oro wa ndariria wira aka mundu ni agia ihu. Ikogo maitia marendekire riria mundu ucio twagi urata muthenya uria ngirire tondu angirire kugwa sister yakwa tugithi nake gwake. Muthenya uria ndathire nake niguo ndagire ihu na tutionanire nake ringi. Aba kugira kwa hiyo sister? Agirire kwa sister yako. Iyo sister ni amenya kuria wathie ka ni kuhitha wehitha? Ndamenyire no kuma ndaumire. Mwathie nake? Twathie na mundu rumigo gwake. Utuku ucio umwe tu? Utuku ucio umwe. Ndwacokire gukonana nake? Tutionanire nake ringi kimwere. Niki? Ni akurega kana? Ti kurega ndu riu onoka riu tutire na miario mingi. Tondu nuona wa mbere ndambire ngihitia na aria arangora he sister yakwa. Riu umenye ni haria riu ndaikarire ngiambiria kurwara. Ndambiria kurwara ni ndathire thibitari. Ndathire ni nderirwo ndinda. Ndamwira ndinda ri anjirie we ni ari family. Na family yake. Na ndiatindanirire ngitigana nake.
Ndio na mbere na gutindika wira wa sister yakwa. Muthenya umwe ngimwita. Ngimuria riu rina ni ndagia ndari. Uguthia atia? Akinjira we ndangihota kunderera mwana. No ndutire nda. Ngimura ni ndingiruta mwana. Ndingiruta ihu. Ni wanjirire riu ndigitindike na maundu makwa. Riu ni ndaikarire ngikara ngiciria. Alafu riu sister yakwa nake akiona wira no wathuka Miru. Akiuga we ni agucenjia wira athie Embu. Magithie Embu na muthuri wake. Hau niho makuire indo ciao ciothe. Ni ngitigwo Miru. Akinjira njoke mucii gwitu. Riu anjira njoke mucii riu ndarora kuringana uria mucii gwitu kuri ri. Ngiona ni ndingicokia mwana mucii gwitu. Ndio ni ugiire mwana. Ndio ndigite mwana. Ndwarutire. Acha ni ndiarutire. No before gukinyite hau ri. Mundu umwe ndacokire ngimwita ngimura ni nguruta. Akinjira ni kuhe mbeca. Ndirikana ni ahire ciringi 3,000. Ndicio 3 aheri. Ni ndonire ni njega ngiongerera wira wakwa. Ngithie na mbere na wira. Ngiuga riu wira wona ndongira wira ngutindika ukandeithia na mwana wakwa. Riu ni ndaikarire riu sister yakwa kinya agithie Embu. Athie Embu ri mbeca ndahetwo na turia ndeithire kuringana na wira uria ndarutaga ri ngiambiria kwendia ngofia. Riu ni ndahuka na mwana wakwa ri mugongo. Mugongo. Nguite mwana mugongo na ni ndirahuka. Ngiambiria kwendia ngofia cia rume. Ngofia icio cia rume ndagira gukunyire. Riu uria ndirendia ngathii na tondu ndire nginya gwa gukoma ri na turangoma runjingi na mwana wakwa. Twathi tukaria mukawa, twathi tukarara runjingi. Ndaikarire kindu ta mweri mugima ngomaga runjingi na ndia mukawa. No kwiha muthenya umwe ndirikana ku muthenya umwe ngiuka ngigira ngofia guku, ngiuka ngikora ngigira ngofia guku ngithi ngiendia. Muthenya umwe ngithukuma muno. Na thukuma ni ndathire ngigura mattress na ngikombora nyumba. Na muthenya umwe. Na muthenya umwe ngigura mattress na ngikombora nyumba. Ndakombora nyumba ria ndatuire kugira ngofia ria kerire ngiuka ngikora mami ngimura ndeithie na stove. Na ni mami akihe stove. Ngicoka o Miru. Ndacoka Miru ri hau riu niho ndambire uria ndirathukuma ngathi ngigura thaburia imwe ngagura thaburia ingi nginya ngiona tuthaburia twa kuruga na ndina stove ya kuruga. Ngithie uguo ndathukuma ngagura muringiti tondu kahinda kau riu ndagura mattress njahoti kugura muringiti koguo ri mwana ndamuhumbagira na cio ciake na ningehumbira na nguo ciakwa. Riu nona ndakinyire handu ngiruta wira ucio. Ona mundu wa mbere muiki wa mbere gutuka huka thiini wa Miru ari nie. Ni ndari huka ya mbere mutimia kwendia Miru. Na ndaruta wira ucio kahinda kanene muno. Ndarera mwana ucio ndamurera. Mwana ucio agithi kuhingia mwaka. Ona ndoria mandeithirie mwana ucio niketha athie ni haria ndendagiria makanga macio nio manjigithagia mwana thi. Makamutembeia tondu atura mugongo ndungiamugire ni stage na ngari ni irathi riu ndungiga mwana thi. Riu mandunya mwana ucio makamuiga thi makamutembeia. Mwana ucio wakwa agithi na maguru. Riu niho ndakinyire ndi hau uguo ngiendia ri tukigia rata na mundurume waruta wira hau petrol station. Hau ni na petrol station plus stage. Tukigia rata na mundurume wali petrol station yo tukiambia guikara nake. Ni mwapia guikarania? Tukiambia guikara nake. Riu athama gwaku athie gwake? Ndathama gwakwa no ndatiga nyumba iri ho ndikuruta indo. Riu ndathi gwake ndatiga ndahinga nyumba yakwa no ndarihaga. Riu tuikara nake. Niho riu ndagire second born yo yakwa muiritu. Twi nake. Riu tuikarite nake ri aidetu mari arata kwa guku mayuka gucera Miru. Moka wira Miru. Moka gucera Miru ri makihingiricana na uria wa mandikite tondu moka kwendia nguo thoko ya Miru. Mahingiricana ri haria ndendagiria ri tugicemania nao. Makihe rugano rwao thini uria maragerera ngimena mutigatire mukimaka. Ni andu njui ni andu twariranirio nao kangeme. Makihe rugano rwao ngimera matige kumaka tondu ni ndi nyumba ri na njikara kwa muthuri ri ngumanengira nyumba yakwa maikare mathie na mbere na kuruta wira uria marenda kuruta. Riu ni ngimatwara gwakwa. Muthenya umwe thiete ri ngikora muthuri wakwa kuo kuria iretu aya wate. Riu uyu ndateithia ngimukora kuo muthuri waku ngimukora marugite matumbi. Matumbi no na ikarwa itambra. Riu ni ndakarakaria tondu wari ndaragarira mundu tondu wari ri ni mwenye ri ndaria njikaria akangurira matumbi. Ngimorora
ngĩtuĩka za species kaũndũ nĩho ndathire ngĩona ngacibu ndarora ngacibu ĩyo yarĩ na nyamũ ingĩ ũtangĩendire kuona ngacibu yake ya mũthuri rĩu ngĩrakara kuma hau niona ngĩmũtiga ndiamũrire twatigana kai wona twatigana Uliwekera mukonde mena muratagu. Ndekera mukonde. Haha eka undu gathiite na mbere. Niĩ kumania na hau tũgĩtigana na iritu ũrĩa ngĩthiĩ ngĩmaingata na ndithie kũmenya kũrĩa mathire ngĩcoka gwakwa. Ndacoka gwakwa mwana ũyũ wakwa nĩ ngũtindĩka. Rĩu wĩna ciana igĩrĩ. Rĩu ndĩna ciana igĩrĩ. Wauma kwa mũthuri ũyũ wa mbere na mwana na kĩ? Mwana arĩ na kĩndũ mĩeri 4. Kĩndũ mĩeri 4. Gũtirĩ tũngĩmuorania tiga ũguo. Gũtirĩ tũngĩmuorania tũoranio ũguo. Tondu wa mbere ndarigirwo atirĩrĩ angĩkorwo niĩ ndirĩ na bata harĩ we nĩ akĩona acio rĩ ndaikare nao. Ukiuma na ũgĩthiĩ? Ĩĩ na ngiuma na ngĩthiĩ. Na ngĩtigana nake. Ndwaugire ndũgũikara thĩ nĩ agũcenjia? Aca nĩ ndiamũririe. Tamaka nginya kũmũria ndiamũririe. Nĩ ũrĩa ndarakaririe. Rĩu niĩ rĩ thiĩ na ciana ciakwa tũgĩthiĩ. Kĩambia tũgĩikara. Tũikara rĩ mwana ũyũ nĩ andekira ngĩona hena gathĩna ngĩamba ngĩcoka gũkũ. Na mwana ciana cierĩ. Ũcoka Nyĩrĩ? Ngĩcoka Nyĩrĩ. Ndacoka Nyĩrĩ rĩ ndaikara mwana ũyũ akĩambĩrĩria kũrwara. Arwara ndathiĩ thibitarĩ ndathire ngĩkoma wodi 4 harĩ gũkũ Jenuru. Ndagĩtarĩ mũnene akĩnjĩra mwana ũyũ rĩ thiĩ ngethe nĩ ndũ ĩramũrĩa. Tondũ ti mũrimũ arĩ naguo. Rĩu ndakirire ngĩona rĩu handũ ha mwana ũyũ anjũre rĩ ngĩmũtwara kwao. Gwa ithe? Ngĩmũtwara gwa ithe. Ngĩthiĩ ngĩmũtiga. Ukimutiga gwa ithe? Ngĩmũtiga gwa ithe. No before gũkinyĩte hau rĩ gũkinyĩte gũtigana rĩ ndagerire karũgando karĩ karitũ mũno mwana ũcio ndirikanaga nĩ ndokire handũ ngĩona wĩra ũyũ wa gũtinda ngĩthiũrũrũka rĩ na ciana rĩ nĩ mũritũ ngĩiga kabanda. Rĩu ũranyita ũmwe ũyũ ũngĩ ũgakua ũgĩthiũrũrũka? Ũyũ nĩ akinyire gũthiĩ cukuru nĩ arathiĩ cukuru ndĩratigwo na gaka ngĩona rĩu handũ ha gũthiũrũrũka rĩ njige kabanda handũ ngĩiga kabanda stage na kabanda kau ngĩruta wĩra ngĩga stock nĩ karĩ na stock ndirikana customer ũmwe wokire akĩndũma indo endaga tondũ ndaruta wĩra wa kũburũka ta rĩu ona ũngĩanjĩtirie kũburio na itarĩ rĩ ndathiaga kũgĩra ngaburũka kĩrĩa ngũburũka ngendia. Rĩu ngĩnyitwo nĩ kaũndũ ngĩtũmwo mahiga ma toci ngĩthiĩ ngĩgĩra mwana wakwa ndiĩ kĩmũtiga rungu rwa kĩbanda na kirĩti. Lori yokire yagĩte bureki ĩgĩũka ĩtindĩkĩte tũbanda tũrĩa tuothe. Rĩu yanyitĩirwo nĩ ihiga na haha ũthĩrĩ hena karũĩ. Mũtumia ũrĩa arĩ mbere yakwa rĩ arĩ na kairĩtu o karika rĩa mwana ũyũ wakwa. Rĩu kairĩtu kau kangũ kaikirio na kũu rũĩ ihiga rĩrĩa rĩkĩenyũka rĩgĩkaringa gagĩkuĩra hau. Mwana wakwa agĩtigwo rungu rwa rori. Atigwo rungu rwa rori na kirĩti o ũrĩa. Rĩu nĩ ngĩcoka zero. Indo ciakwa ciothe nĩ cianinwo nĩ rori? Nĩ ciathũkio nĩ rori ithuothe twarĩ hau. Mwana nĩ ahutio? Mwana ndahutirio handũ. Ngĩona ningĩ mũtũrĩre ũyũ ningĩ nĩ wacoka nĩcio rĩu ndahũthĩrwo nĩ andũ. Ndawacoka hũka-inĩ rĩngĩ ndambĩrĩria gũthiũrũrũka. Ndambĩrĩria gũthiũrũrũkia indo. Ndaikara. O ngĩruta wĩra ndokire handũ ngĩona mbeca rĩu o ndiathĩnĩkire nake mũno tondũ ndethire kairĩtu ka wĩra. Plus sister yakwa rĩu ningĩ nĩ aritũirwo nĩ mũtũrĩre nĩ uma Embu acoka Mĩrũ. Acoka Mĩrũ rĩ agĩũka akĩnjoera akĩoya mwana ũyũ rĩu mũkũrũ makĩambĩrĩria gũikara nake ngĩtigwo na ũyũ rĩrĩa andũ ao marehire thĩna rĩ niĩ nĩ ndamũtwarire ndona ũrĩa mwana ararwara ngĩthiĩ ngĩmũtigĩra andũ ao. Rĩu nona rĩu niĩ narĩ ndatigwo ũguo nĩngũgacoka kĩharo rĩngĩ. Ndacoka kĩharo rĩ kĩa biacara kana kĩa wendo? Kĩa ciana. Kĩgĩa kahũni ga gatatũ. Ndũiganĩtie ciana? Ndiganĩtie ciana. Gĩa kahũni ga gatatũ. Gatatũ nako? Kahũni ga gatatũ rĩ nako ithe ona gũtirĩ ũndũ wa kũndeithia. Ndirikana nginya thibitarĩ iki nĩ kũra ndorie mataneti ndaheo mwana. O Mĩrũ ĩno? O Mĩrũ ũyũ ngĩũra mataneti mũthenya ũmwe. Na nĩ ngũingatithio nĩ mawochimeni ngaingĩra handũ mũtaro na mwana wakwa na tũgakira ki. Na wĩ mũciaire? Na ndĩ mũciaire na hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 8 cia ũtukũ na nginya kũrĩa ndĩragera ngiuma thibitarĩ rĩ nĩ kũndũ risk mũno no Ngai nĩ wakĩndeithirie na ngiumĩra na mwana wakwa ngĩthiĩ ngĩikara nyũmba. Rĩu ũyũ wa gatatũ nĩ gũikarania mũikaranagia kana nake nĩ atĩa? No ndũgũ? No ndũgũ twarĩ.
Uyu wa gatatu ri na ona gutiri undu akundeithia no iherithia riria herithagia ri ndakinyire handu ngiona ni nguhutira nyumba muno ngiuma riu ndathiaga thoko ya Miru ngagura marigo meru ngambata handu hari Post Bank ngathie ngara hau naho ngithi ngicemana mutumia ari mwega muno ari murata wakwa riu ucio mutumia niwe wakindeithagia ona ndakua irio cia mwana kana riria itari autaga wira kuu posta anake ari na kana kanini riu andehagira nginya irio akahe cia kuhe mwana hau ndatindika no mundurume o ndarindeka no igua ndarandeithia na gutiri kindu aranjikira no aroka kunuma ena hiki handu hariku hau ndio ndakirire ngirigwa atiri riu ni muturire ningi uri kuri mundurume ucio ndaumanirie na kuoya mwana ngithi ngimutigira ukimutigira gwake mwana kana akari ka mieri kindu iri ngithi ngimutigira tathi ndamutigira ri na ngihaimba ngari na ngiuka gukunyire ngikira nona riu ukiongithia kinya nyondo ni ikurehagira thina riu utarongithia ikara ngithinika ta thiku ithatu ngicoka ngiona reke njoke Miru no ni ndirikana he mundu wahurire thimu akija ni nderwo muno ni ndu wa gutiga mwana ni borithi riu ndacoka kuu ri ndathire ndairitirie borithi ya Miru tugithi tugikara thi na OCS wako ikimuhe mathina makwa akirora akiona mundurume ona niwe wina thina akimwita ayoka akirwo kiria gwika ri ni mwana arikaga atia ni mwana ariteithagia no ngimura gitumi kia maundu ma mutheri mundurume oni ndarandeka ndarindeka njikare na thayo ti mwana aranderera ti kino guka kunuma wira-ini ni ocio ire kinya ria gwita mundu murume ucio agituikaria thi na akimura heage mwana irio ndamuheire nginya thiku ithatu akiura kindu ta thoko eke tugenda kuma Nyeri nginya Karatina githi kuruta Karatina kuruta wira ku riu nie ni ndamuturecire ngithie ngimukora kuo ndathi ndamukora kure ndathire na mwana ngithi ngigira mwana iguru ri indo ona kiari o wa kwendia indo ari wa kururia indo ari huka ngimura o mwana uikare nake ona ni na irio ici ri indo ici urendia ri ukamurehe nirio nake riu haria ndathire kwihitha tondu ndiagithire kuraihu ri ngiona ni ora nake ngimwekera mwana atiga mwana hau na box hau riu ndio ndonire andi na kindu ta ndaika thate ugwa tacokete ngiona undacoka riu ndathire ngioya mwana na ngioya indo indo icio ciake nicio ndathire ninge kuongerera stoko-ini iri yakwa ngithio na mbere na kwendia okirutiagianire muno nake ono ndi ndeyumiriirie ono ucio wakwa ngirera riu ndarorire ngikara ngirora maisha macio ngiona maisha macio matiranjuka wega ngiona njoke mucii Miru waikarire miaka igana Miru ndaikarire makiria ma miaka 10 riu ngikara ngiona njoke guku Nyeri nguhiririe mucii ndoka guku Nyeri niho ndokire ngiamba ngikara kwa mami ta kindu mwaka mugima ndugaga ngithere hau ngiendagia no ndakinyire handu ngikombora nyumba na ngithi guikara na ciana ciakwa riu riu ni wacokia ciana uria watigite ithe uria ndatigite Miru ndamutigirie ucio ndiamugirire no uyu nake wigwa sister yakwa ri ndamutiga kuu ngiuka riu na uyu wa gatatu ndoka na uyu wa gatatu ri niyo ndokire riu guku Nyeri mwana wakwa agikinya guthie cukuru na ngimutwara cukuru na agithoma ningucoka ngahika ringi riu ninguthie kuhika ngihika ngimuroko na kuo ndaikara ucio riu ucio ndahikira ri niwe wanyonia kwendia cang'ana ona ndananyonia kwendia cang'ana twigwa kiamba kunyoneria o guku ndiraikara witemere ndambiriria endagia cang'awe wendagia endagia na kuu ngimuroko riu niwe wandehagira agoka kanyenderia na kibuyu na ni ngathima riu ngiambiriria uguo kahora tugiuka tukiaria tukiguana ngithie kuhika kuo ndathi kuhika kuo ri kwari na gathina tondu andu acia family yo yao ri tutiiguanaga tutiahotanaga mwarani yake riu na ndiramenya niki kiratuma manyingetwo ni rona mwana kio wao ri ni njohi ni wendagia na ni no ndoka kwendia riu ngarigwo tofauti yake gukiende nani kwendia ri niki na nuona nie ngithie kuu ri aikaraga kwa nyina mucii no nyina ni akinyire handu agituhe handu kawanja na akinjira Mùmbi mugaka handu hariku mugaka handu haria no ni ndahingirie kiriko kia mutumia ucio ndatigire ndaka ku nyumba ya kanyumba ya rumu 3 na
ngimutiga ku ona nginya nyumba nginya thaa ici iri ku riu muthuri ntukuruta wira no nige gukinya nginya handu andu acio mandware nginya kuri cibu ati mundurume uyu ni ndamuthukiria ati nda nyumba toro no mundurume uyu arokira kiroko akambaniria na njohi akanyua ari yorigire to gwikoma ukamwita thaa 7 arikia kuria ri akambaniria na njohi gito wikoma riu ni nditwathire tugicira ningi ona undu ucio wandituira muno tondu wa mbere ri guikara kundu andu mategwitikia ri ti wega tondu mundu to ucio ri na ni mundu wa njohi no one kiundu na no wikore ugithie njera utuike niwe riu hindi o turi gacagacaini yo ri ni okiri akinyitwo ni undu wa njohi yo anyitwo ni undu wa njohi yo ri agithie njera athie njera ni ndageririe gutindikana na cira ucio gikundi ndathia gikundi kiu nikio ndathire ngikomba mbeca ndakomba mbeca ri ni ahurirwo faini ni ngithie ngimuruta no itana muruta katagati-ini gaka ri njera ri murwanyi no ria mukuru ni okiri akinyingata ku koguo ni ndambidirwo nyume hau thi ngakombore nyumba koguo akiuma njera ri ni angurire kuria ndakomborete nyumba agioka tukiaria na ngicoka no ni ndakirire ngimwira atuikarie thi na andu aciao atwaririe tondu wa mbere gutingigituika eheranie ngaingatwo ikorwo ni muthuri ehera ngaingatwo niho twathire kwaria murwanyi na akiugo na ndikendereka ku na ndire mwana ndinake na ndina mwana wakwa hindi yo akinjira uguo ri ndinda ya mieri 2 no ni no ndiamerire riu ndaikara ri itio ndakigire mwana ndagia mwana ri mundurume akiambiriria mateso riu ni ndathukuma ri ni ndendagia we wira wake ndu wa guthi kuruga koguo wona mirehe ri we ni we ukwendia ucokanirie mbeca wacokanirie mbeca ri ukamunengera akaiga hindi wakinyitwo ri nona nigetha thinga kombe mbeca ri ni ndeciria ni kundu tuigite mbeca nyingi muno kuringana uria twathukumaga no anyitwo mbeca iria ciondekire nyumba iyo na nginya ona tini guciruta agutuma brother yake aria guthi guciruta ciari ciringi 8,000 muthukumite ta mieri 6 mutari anyitwo ka yani ni muraiga mbeca na mbeca ici kuriria muratumira kuriria muraiga riu ndona ugakora nginya ta muraiga ta ciringi 3,000 wiki na ni muraiga ta mieri 6 mutibati ukomwe na mbeca nyingi anyitwo ri mbeca iria ciondekire nyumba iyo ciari ciringi 8,000 tu kiriwo mundu ri mundu kaya twaraga mbeca ku no ni ndiatindanirie no ndagikirire ngikimenya haha atire na muturire mwega tondu wa mbere mbeca ici turi hindi ugacigana uriigaga na nuona riu araikara agicitumagira koguo ti handu mugathie na mbere we ni wanyuaga ni ndianyuaga njohi no we ni anyuaga riu ngikira ngiona uyu wira na ndigucoka kurutaga tondu angikorwo gutire faida ndirona ri reke ndigane na wira ucio riu ngikira ngimwira ni ri ni ngucoka wira wakwa guthi kwendagia indo tondu gwe kahinda ndatwanaga na macu agriculture ucio ici ciukaga ngathi kwendia indo riu ngimwira ni ngucoka wira ucio wetigwo kiruta wira wake wa njohi ndirikana muthenya wa ndathire show ya nyine ndathire na ngithukuma ngendia thiku 3 njega ndathukuma ri ndari na ciringi 8,000 muhuko hindi ona tuhitanitie o mundu arakoma gitanda giake ni ndakoma gitanda gia ciana na arakoma gitanda giake ni muhitanirie tuhitanitie riu muhitanirie ni ndatiga wira wa njohi ni ndathi kwendia indo ciakwa riu ni ri thikanaga andutire mbeca icio muhuko nditoro mbeca icio muthenya uyu ngiri akiroka guthie kirabu magithie kunywa na muhiki ati mbeca ciakwa riu hau niho ndarakarire ngioya mirigo yakwa yothe ngikunja mirigo yakwa yothe ngiuma ngithi gukombora nyumba ndathi gukombora nyumba ri nona ndacoka wira-ini uria wa njohi ringi riu njohi ikite uguo njohi no yacanga kwindi ugwetia nginya mundu akunengera kibu kiu arikia kwendia ri ukamuriha koguo to nginya ukorwo wina capital ugatigwo na faida yaku riu wacoka kwendia njohi iyo ndacoka kwendia njohi iyo to ndathama riu ndathi gukombora nyumba yakwa kuu ni kuwa wangorire kuu riu nyingi ndakombora agiuka akihura agithukira indo ciakwa ciothe nginya gitanda akiunanga akioya matiridi agitinangia gicunje agiciga hau kahinda kau ndi ndamunyitithirie ri atanatwara igotini akithia ni kundiha indo ciakwa akithia ngurire indo ingi matiridi ona akingurira gitanda no ngikira ngiona ni thina muno tondu andu ao ni marakarie ni undu wa ni kumunyitithia no matirona ni uria njikite marona ni kumunyitithia no ndamuire guthama igona ndigukombora nyumba hakuhi nake ngicoka guku itemere
Yukumana na kuno umana kana kuru ni ndauma na mwana wa kahii ningi ngioka ukari ungiambiriria riu ndi gwitu ri ngiambiriria guthie show riu itindikana na mashow riu ndathia show ciothe cia Kenya. Aya hau no ngugira riu mwana wakwa uyu wa gatano ometheri-ini yo no ithe ni mundu twathia nake show ni mundu twarutarira nake show-ini riu ucio nake ri tutikaranire tondu wa mbere kwao ni Naikuru tutikaranire nake na nginya no muthi ndingikwira kuria koragwo riu ni gwakinyire handu riu ciana ni nguthomithia first born ni akurikia form 4 na thi college second born ni akurikia form 4 first born ni aumire gwa tatawe umire gwa tatawe aumire gwa tatawe eka form 4 eka form 4 ni umire gwa tatawe agiuka riu ngimutwara college athomagira Micuki kuu ni ku athoma arikia haya second born nake riu ndatiga ri nake ekindu study for 5 day ni aheagwo ni eragwo rugano nyina ni cucuwe ni mari mwari wa nyina uikara gwa tatawe gukumi koguo ri mahinga cukuru ri ni atwaragwo riu nona mauka makimenyana riu muiritu ucio wakwe kaitire ni huge ni arenda guthie kwi nyina ni nderirwo ndimugire na ngimugira na ngiuka nake nginya ukunyiri ngimutwara secondary no before onake ndamugiria secondary uguo ri mathina makiambiria ringi akiambiria kuguaga cukuru gufenti ona akire kuma form 1 nginya form 4 ri athomire ateguthie parade ni undu wa kugwa tondu akinyaga uguo agwite onake ni akirikirie form 4 unfortunately then arakuire last month ithe ni amuthomithirie secondary ithe amuthomithirie primary ni wamurugamagira primary secondary ni ndatindika secondary no watindika na wina uyu ungi wa mbere na ndina uyu ungi wa mbere na kiri sister yakwa ni amwethirie sponsor koguo primary na secondary ri athomithagio ni ma sister no kungiatwikire gwi kindu kirendeka ri ni ndarutaga wa gatatu ni athomire wa gatatu ni ndathomithia kuma primary nginya secondary nginya arikia haya wakana nake form 4 taici wa gatano nake ni akuire akuire ari kirathi kiriku wa gatano akuire ari grade 4 grade 4 grade 4 arigirwo ni ngari akiuma cukuru athomagira Nyamacaki o guku Nyeri agithie gukira bara akiringwo ni ngari we weteirwo mwana uringirwo ni ndeteirwo mwana uringitwo tondu ni ndirikana ndari Ruringu training ndari ngihurirwo thimu ni mwarimu kijia ndendeka cukuru gikinya cukuru akinjira thi general unfortunately gikinya kashutiri ndakurie mwana wakwa ni ahuruka na ni mwathitangire cira ucio ndathitangire cira ucio na ngiufuata miaka 2 ndafuata miaka 2 ri ndereba ni ohirwo na kirwo arihe igoti ciringi 400 ndaingira cira wa insurance twatindika hakuita mwaka mugima ni ndirikanaga kesi ndafati gucoka November mweri 2 ndathi November mweri 2 ri jaji insist ni arenda namba ya ndereba uria wari na ngari tondu license ya thoma mundu ungi na uria wathitangitwo riari ritwa tofauti riu ni ri andaumire nja igoti guthi gwetha namba ya ndereba ri ndigwire date ya gucoka cira riu koguo mundu uria wabati gukorwa akinjira riria ngucoka ri ni wakiri uria ndaigite nake wakiri ndanjirire gicoka guthie office gwake ri anjirire cira nduri na date ngiikara makiherithia uguo makiherithia o mahenagia nginya ni ekitete ni affidavit andu aya ake a office wona manyona magathi makahenia cira nduri na date mara macini cia utiraruta wira niguo maturaga mahenia ta mwaka mugima haria ndathire ngirehe thina niho ndamerire mahe date ya mahe namba yakwa ya cira ngithie nginya igoti-ini ndathi igoti-ini niho ndathire ngikora cira wakwa ni wateirwo o last year November mweri 28 wateo niki tondu guti mundu thiaga tondu ti mugutire mundu thiaga tondu muthenya ucio mweri 28 ndiatendire igoti
niho cira waterwo na riu niho ndoragia atiriri aikorwo ihinda riu riothe ndatindika cira ucio wothe ndatindika cira na ndereba wathira ndambiria wa insurance na gutire muthenya ndatira cira wakwa ndaga guthie muthenya umwe wa teyori ngiuria kari kigiathire na mbere ni magukwira undu gutiri undu manjirire nie ndacoka riu kwi wakirire ririo ndathire ngiambiria gukinyira document ciakwa wona ndathie office andu acio ake makanjira ati wakiri ndari kuo ndathi kumetia document ciakwa makanjira no njitirie wakiri na gutiri ndi ndamukora gutiri ndamukora riu wona document ciakwa ndi ndacokerio cikorwo na wakiri wa bande gaceru okay mwana ucio uiguaga atia ni ku lose mwana ucio turari horo wa miaka igana mihituku turari horo wa miaka 4 miaka 4 mihituku tondu kwari miaka 5 twari 20 mwekena twari 2022 nijigua uru muno ni undu wa mwana ucio wakwa tondu mwana ucio wakwa ni mundu wari na future okay ketwabe turugamio hanini tumwiroreri ni turacokereria thutha wa ihinda ritari kuraya Kwìrerera ni tukoretwo tugikurehe konza several times tugikuonia project tukoretwo nayo ya Irish village. Guess what? Riu nyumba ciothe ni cirikite. We are handing out nyumba kuri our clients. Na turugamite mbere ya nyumba imwe ya family ya Catherine. This is the family. Na mwaria wa family no is none other than Kate. Karibu sana Kate. Asante. On behalf of the family, how do you feel about your house? We're so excited. I mean, you see, when you look at the photos when it's being built, you don't see the bigger picture, but once you come and see the bigger picture, how it's turned out, we're so excited, and it's lovely. Yeah. How was the process from the very first time you sat down and said, this is the kind of a house that we want, up to now where it is? Now we are handing it over to you. How has the process been? The process has been smooth. Unlike so many, I mean, this is Kenya, so there's a lot of drama that goes on with building. So you know. There's a lot of drama that comes with building. So this has been a good process, has been a smooth process, and also it has been an honest one. Yeah. What has really stood out for you in that house? What have you loved the best? In the house? I like the white color. It's so bright. I like how bright the rooms are. Every other room is so bright and beautiful. So you can get to see the lighting. Also the small details, the fixtures. It's really lovely. When do you plan to move in? Housewarming. So because I'm speaking on behalf of Mom, nitawaambia wacha we'll follow up and then I'll let you know. But so far so good, you like it? Yes. Any complaint? None whatsoever. None. Yeah. Thank you so much for choosing Promito. We really wish you all the best as you start your life here. Probably it's your holiday home or whatever you're planning to do with it. We really wish you all the best, and we are so happy that you chose to construct your house with Promito Limited. Thank you. And we are hoping that we have really met your expectations. 99%. 99. Are your expectations met? Yes, they are. Kabisa. They are, kabisa. Truly. All right.
undu mwa maundu marada na hora nigetha mahanike muno mutoro-ini wakwa ri ni kuona promito makiheana mitaranda ya nyumba ta ici because our viewers ni matwitikagia muno twamera na riu twina undu turamoni ati ici ciothe kumoro hari uguo nginya hari uguo ciaketwo ni promito na mwena uyu ungi ciaketwo ni promito koguo we wi hau uguo utakite no ukorwo ndurenda to no ahurire thimu 0729506506 na nturambirie ka product njeru ati ona iko nduri na kia no tugwakire urathi ugetha kia wetha kia mukaria na mwene ukagwa promito ugacagura nyumba ciothe tukanyitithania tukariha ciothe weti 30% ya mbeca icio ciothe ni twagufandi 70% urihage oro kahora koguo kurihira kia na nyumba at the same time koguo gutiri mundu wina any reason ya kuga ndangiaka. Wow. Yes, this is house number 4. Number 4 is this one. Ni twamiheana kuri family ya Kate riu niyo mambiririe gutura maisha we yaku urenda tukuheri yaku niri urenda tukuheri na buy house screen ni yaku 0729506506 0729506506 twende tukapeane hiyo ingine. Thank you. Tuthie tukaheane hiyo ingine. Okay. Mwirereri, now we are handing over house number 8 goko project in ya Irish village in Konza. Direciria andu ni moi Konza ni undu wa Konza. Yes. Konza City ekorete. Ni guthaka muno ndungi ni kuo gwakitwo nyumba ici. Yes. Na turi na mundu uria ura receive nyumba yake etagwo Sheila. Karibu sana Sheila. Asante sana. Uraigua atia? Gukena. Gikeno kingi muno. Finally. Yes. Finally ni ukuheo shafi uhingure nyumba yaku. Ni umenete thini by the way? Ndimionete thini. Ni thaka muno. Niki kia gukenia muno kuu thini which room ya ku inspire so much oga yeah this is it ya umiro uria ndeciragia hakiri-ini ciakwa. Riko muno. Kitchen. Very spacious. Atumia na inywe na riko. Nene nene muno. Yes. Ya master. Master. Na kuu nikuo ngikenera. Master ti njuru. Oni kugucenjia tundu twiri tutatu. Okay. No ni njega. Ni njega. The good thing with Promito ni atiriri ona tugwakire nyumba ino if you want some changes we are there to make them. No siko effect. Yes. The changes. Yes. Wow. Leure kuringana na expectations ciaku. Urona ta cia in a scale of 1 to 10. Urona ta Promito ya meet expectations ciaku na kiasi gani? No njugire ndingikumuhe ningi 10. Ketuge 9. That's a name. I like it na mundu igatiriri hare na I think Sheila ni gwaru igari guku Kenya andu ni monagio rukungu ruingi muno nikiona they are excited about the houses tondu kwina andu angi meragirwo ni tugagwakira no matiakagirwo so you know no igwa Promito ni mahingitie kioneki giaku sana wow muno and you're satisfied. The word is very satisfied. Wakuona nyumba rugamite o ni angimeragwo ni magwakirwo nyumba goko gakora ni kiharo riu turenda wiki atiriri Sheila ha hena andu tutira tukimera no tumwakire no mwakirwo ni Promito makona tare story ta ungimera ati andu ta acio igimera mati wasi hesitate wa trust wanaona nyumba iko hapa na nitafungua na nimeona ndani venye iko so all right neketekerie Sheila akahingure nyumba nigetha acerage one more time ni mbere ohetwo shafi macoka uma haha uthie hari oguo rumekedu. Thank you so much for asanteni sana. Thank you ni gutwihokera na investment yaku na thank you ni gutuhe rate njega. We are so happy our customer is happy. Thank you very much. Asante. Thank you very much. No gutwiraga mwirereri atiriri you know gutiri it's not a miracle no ahurire thimu no tumaheaga haha 0729506506 uhigura construction account we start your process immediately. Yes. Na kuhigura construction account is so easy no kuhura na beo waheo ni karaja 0729506506
uthi hari ha promito umataririe ni ndirenda nyumba teno maikare the experts ni megugucorera nyumba yaku they come up with a BQ makwire costing ya nyumba yo akuru nduri na mbeca ciothe magakwira don't worry we are here to push you and to make sure ni wakinyaniria kioneki giaku because they finance you 70% ukaraise 30% ugakiro nyumba teno ikarika ukaingira ukahandle over ukarihaga the 70% wigwaku thini. You're right, yes. Andu hakuri ha rent ri siu you're right. You pay for your own house. So call that number 0729 506 506. Tunyitete ugeni Agnes Mùmbi niwe turi nake why are you single mwirereri urathoma atia kumana na rugano ruru no nyende ku engage nawe in the comment section and please make sure comment ciaku ni very very respectful na twambite he akaunti ya Nyeri. Mùmbi pole sana mwana ucio thaisi agire form ke agire form 3 okay wa muthikire ku kwanyu kana wa muthikire ndamuthikire cemetery ni Anglican okay ithe ni amenyire mwana ni amenyire haya we gaka kagi ka mwisho nako geki grade 7 grade na nowe urathomithia wow ndio kana ni urona wirutaniria wa Mùmbi ciana icio ciothe niwe withomithirie na nikio arauga hatire bata wa gute mahinda maku well tigute na tigute yani depends na muonere wa mundu na mundu roga no nginya nduire kihoto giakwa hari Mùmbi arona handu hahuthire energy yo wothe guthitanga ithe wa ciana ri die huthire energy yo no ndungi hote kurera ciana ciakwa. Mùmbi, tell me ni wewe ndaga kugia ciana ni ndenda kugia ciana ona gutuika tiati mundu no athure kurera ciana na ithe no riu mundu angirega kurera ciana ri ndirona undu ungiforce mwana ningi ni ngoragwo njitikitie atiriri o mwana ukana indo ciake ndirona uri ungikorwo wina mwana na Ngai biu etikire mwana ucio waku ararire koguo mundu angihoka Ngai ne rutanirie ri guti undu tangihotekeka no ni ndingi advice mundu ati aringiririe mundu biu kwarema ni ndiraga ni hakwa ithe wa mwana tocio ri riri akirite ri ni akorwo akiitarira ona akorwo arikuo kana ndarikuo getarira we ni ariri araji ni ariri asapa na ni arenda gukoma niki gutuma one mwana wake ndarafatara indo ta icio ni afati gukurwa kiona atiriri mwana wakwa ni ariaga ni anyuaga na ni ehumbaga actually ni una ndingi advice arume tarutha icio no ngikorwo ndurenda guikana na mutimia ucio ringi ni mwitanite na mutimia ri ndukaherithie mwana ona kama mutimia ucio kamunengera ona ko ni ciringi 300 kuiga mwana ucio waku ni araria na ni aranyua kuri kurekereria mutimia tondu ti atimia ingi magikorwo mena hoti ucio wa kurera ciana mariki kana ukona mundu ni arathomithia mwana ari wiki tondu actually mundu angioneka gikara ari wiki ri onekaga hano mumaraya no ti othe mahuraga umaraya aingi ni aria merutagira wira na moko mao na makebangira na maundu na makebangira maundu na hakiri ciao na makahota kurera ciana ciao tariu we urerete ciana ciaku na wira wa kuhuku ni nderete wira wa kuhuku ngathie macuini ngauma hau ngoka ngendia njohi teo na ngatiga ngacoka ngauma hau ni nduta wira wa community ko ni njikara ngitagirwo tu seminar ona ndathi ndona mbeciria ndona ri ngahota gwika maundu makwa hindi rio guthi wira uyu wa community ri ni mathina mariku wonaga atumia marang'ang'ana namo atumia ni mageragira mathina maingi tondu tari uguo na ndiguthi kundu kuingi taru ta itura riu ngoragwo ri niguthi kundu kuingi ona rakora mundu arakuria atiriri riu urathima na nginya ona ndirite koguo ri ubindago nginya ringi ucoke muhuko ugakora ni uragurira mundu ta ucio irio ugakora ringi kiria wina kio nyumba ni uramurutira ukamunengera ndakararirie ciana kuria ni thina kuria ni thina ti andu aingi ona actually andu aingi ni ara maskipa miruta ya thaa 7 ukona mwana ucio ni kiroko akari hwaini kana ugakora nginya ona ungi mwana ndari aranyua cai tari aria mari hiko-ini ri
nucemanagia na atumia marahurwo haro njuru? Nicemanagia nao ona kuri angi nginya ukora makirumirwo bara ni athuri acio ukaigua mundu arumite mutumia akaciugo njuru muno. Riu eno wende kuhika ringi? Aca ni haria nginyite ri nderire Ngai andeithie ndikie kurera ciana ciakwa gikahinda ria kurera ciana ciakwa nyone tucue tondu ndina gacucu kamwe kona tucue twa ciana icio ingi ciakwa. Muthuri ndari ithabu-ini riakwa ndugu ndugu yo no yoka gutuma mundu mugoka guikarania na mwambiriria guikarania ri ambiririe haro ri ni ndikumiriria haro. Odo actually ni ona haria nginyite na miaka yakwa ndingigia mwana. Ia mwana ungi. Na riu ciana ici ciakuhe mwana waragia na ithe? Uyu wa kiria uyu wi secondary ri ndirikana akija form 2 ri ni gwambiriirie kungia akinjira ni arenda guthi kuri ithe. Ni ndiamugiririe tondu ona ithe ri ni ithe ni nini nake twahitanirie no ti mwana. Ikogo ni ndiamugiririe guthie ndamuririe yo ngimwirira nginya njira uria guthie athi acemanie na ithe maranirie na thiku agikara kindu ta wiki imwe na tondu ithe ni ahikanirie na manyua njoi mena mutumia wake ri akiona muturire na maruaga muthenya eri riu uyu ona mari yo ri kwahikite Meru kana? Aca ni Nyeri guku Nyeri. Riu wona eri mari yo ri mundu uri urigwa riko ni mwana uriku uyu aruge riu akiona guku muturire uyu wanga ni muritu kuri gwitu agicoka kuri nyina. Yaya angi ni makuragia kwao kwariku? Aya angi matinjuragia angi matinjuragia na gutuika gutire mundu ithe atari otiga ucio riu second born ithe arakuire ona uyu second born ni athiaga actually kutondu akire okire ari standard ni arakira agathie we ni arathiaga ni arathiaga maita maingi nginya kurora ithe. Ani ndie ndamagiria ni ona gutire ndingigirio na kona no wanjire baba nduri ni ni kumuonia tondu nie na muthuri ucio ni ithe twahitani no ti mwana. Wow. Ungitua guikara maica maku ringi ri kundu ungicenjia? Guikara maica makwa ndibiki mangicokio thutha wicoke Mùmbi wa kairitu ka miaka 17 karambia maica ri kundu ungicenjia? Kundu ungicenjia tondu riu ni ndambada experience uhoro wa maica na ndamenya niki kiega na niki kiuru no uria ndingiikara. Riria mukwaria na tuiritu twaku twiraga atia? Ni maikaranga mera atiriri mundu ta riu ni gikeno giakwa kana kiria ndanakiranga mera ri ni ndanakiranga mera nona mundu akiambiria muturire ta riu ti ume cukuru uguo uikite ona gukorwo na kawira ati ona muthuri wangirega kuhe mwana irio ri wewe na wira ungihera mwana waku irio ndukanatuike wa gutinda kuhanyukana na muthuri ati no nginya he mwana irio. Ningi riria we urautaira na muthuri autaira ni mukuhota guteithania. No riu thaicio ngikorwo wi mutimia guikara nyumba ri muthuri to wangiamua ndegucoka muthenya ucio ndeguka ri mungiria ki mukurarira no morarira. No riu ungikorwo wina tubeca twaku ri ni ukugura irio na muri na mwana waku na akori nyumba te umurihe na muthie na mbere. Wow. Ndirona wikiriire githomo muno na wendo athomire. Kari kiki wonaga thini wa githomo na we wakinyire 8? Githomo ni kiri bata muno tondu thaici ni njui gutire wira ungiona utari muthomo na nikio ni nduga tondu ni ndiathomire ri ndiahotire guthoma ri ni ciana ciakwa igathoma nginya hari ikienda gukinya gucithomithia nginya hari ikienda gukinya Ngai andeithia. Mùmbi ndina ciuria nyingi muno ndireyuria tondu ndira imagine we bara ukihuku ukiururia indo na mwana na ni uranjira ni wigurire witemere ni we wigurire ku no keyakira kai wahota gucokaniriria tubeca tu atia ati ni urariha thukuru ni urariha rent kuri uraikara ni uragura irio na ni watigia twakugura handu o wira uyu wa kururia nguo na ke ganigire kiria njikite ni njui gucokaniria mbeca plus ndie ndi mundu biashara ti guthomera ni kindu njiaritwo nakio to ni ndirikana ni nginya ndi primary mami akiendia marigu ri ona ni ndendagia marigu ni ndirikana ndi study ni 4
4 nĩ ndahurutaga Gĩtatĩ na nĩ ndahotire kwĩgũrĩra uniform ya gũcoka cukuru ndĩ study 4 ndendagia marigũ stage ya Nyahururu. Rĩu koguo niĩ biacara niĩ gũtirĩ biacara ndingĩambĩrĩria bĩrũ na biacara yothe niĩ ngĩruta nĩ ndutaga na season rĩu ndamenya nĩ hĩndĩ ya heho nĩ gĩkĩ, nĩ hĩndĩ ya gĩkĩ nĩ gĩkĩ. Rĩu koguo ona nguo ta icio no ndĩcirore nyambe ndĩcige kando nyambe thiĩ wĩra ũngĩ ũrĩa wĩna mbeca. Tondũ ndũngĩgĩtuĩka atĩrĩrĩ ũrendia maburana maya maritũ hĩndĩ ya riũa nũ kũgũra ti ũtwarane na season kũringana na ũrĩa ũkwamba kũmaiga kando. Ni gwakinya hĩndĩ ya gũcoka cukuru ũkendia tũramu tũtarĩ igĩthũka ũkaiga ũcio nĩ gwakinya hĩndĩ ĩno ũgathiĩ na gũkũ rĩu ũkahota gũcokania mbeca ciaku. Niĩ ngĩmwe mũtũrĩre ũrĩa ndũrĩte rĩ niĩ ndakorwo na raha koguo niĩ ndimiciucaga mbeca ciakwa. Ũguo no kĩendia njohi we ndũkũnyua? Ndikũnyua. Niĩ mbeca ciakwa ngoragwo njĩkĩte ithabu harĩa cirathiĩ ndathũkũma ici cigũthiĩ haha ici cigũthiĩ haha. Wow. Na ndi actually ona ndatua kũrĩha cukuru nĩ rĩothe ndũraga ndĩha cukuru during the holidays. Nĩguo rĩha thukuru? Nĩguo ndĩha cukuru. Rĩu koguo hĩndĩ ĩno mwana arĩ cukuru rĩ ndĩretha mbeca cia second term. Tondũ ici ingĩ warĩhire arĩ o holiday nĩgetha ndikae gũkaritũhĩrwo. Wow. Hĩndĩ ĩrĩa ũrauga kwĩima raha nĩ takĩ? He mũtumia ũrauga niĩ ona nitagĩkoragwo na raha na citikinyaga citiganaga. Mũndũ ũrĩa no akorwo atarĩ na raha cia kũnyua njohi kana kũnyua thigara kana kũnyua kĩ no ũkona mũndũ ũcio rĩ ena tũmaũndũ twa igũrũ arenda mara tũ chips tũndũ rĩu we wĩiganĩra na kĩrĩa wathi waruga gwaku rĩa indo ta icio akorwo wenda gũciona nĩ tuge ta rĩrĩa ũthiĩte taũni ndũrĩ na ranji no angĩkorwo ndĩna ranji nyũmba rĩ bata ũrĩkũ wa kũrĩa mũkana ndĩna irio nyũmba ndithiĩ ndĩa icio. True. Wow. Wĩrore nĩ gĩthomo kĩrikĩru mũno mũndũ gwĩtwo Mùmbi aratuonia atĩ gĩthomo kĩa mabuku atĩ kana gũikara thĩ agathoma kothi ya business anga kĩ management aca to kũrora maica ũrĩa mathiaga na akamenya priorities ciake ũrĩa ihana. Mũtumia ũrakwĩrorera thaa ici aroria ciana ici niĩ no tahe mũtumia ũranyandĩkĩire TikTok aranjĩra ena twana tũmahatha na nĩ arenda gũtũheana. Mũtumia ta ũcio ũrakwĩrorera akarigwo ciana ici ngũcirera naki ona no aciheane ũngĩmwĩra atĩa we Mùmbi watara warĩ na ciana 6 na ciothe nĩ tiga rĩu kau getirwo ciothe nĩ ũcirerete nginya no ũrathomithia ici cia thutha. He thĩna ũmwe ũkoragwo wĩna andũ tondũ ta rĩu mũndũ no akorwo atĩrĩrĩ ndarĩ na yani ndoĩ ũhoro wa biacara no nĩ ndingĩ advice mũndũ angĩkorwo ndũĩ ũhoro wa biacara etha wĩra wa kwandĩkwo tondũ rĩu no ũkorwo ũtoĩ biacara ũthiĩ kwĩgereria biacara igathiĩ ikĩgũa mũndũ endaga gwetha wĩra wa kwandĩkwo. Ningĩ ciana ta icio ona ingĩkorwo nĩ ciana nini rĩ mũndũ athiaga getha ndĩkia ũgacitiga ũgathiĩ wĩra ũgacioya hwainĩ nginya harĩa Ngai agagũkinyanĩria. Koguo mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkua ngoro. Mũndũ ndabatiĩ gũkua ngoro. Na ciana nĩ cia mũtumia taguo kũroneka. Ona kangĩ nĩ ngoragwo ndĩkĩire kana niĩ karĩa njũni yakwa njĩkaga mathabu mwana nĩ wa mũtumia ti wa mũndũrũme tondũ ndĩũragia ihinda rĩu rĩothe ndakua ihu mĩeri 9 ndacoka ndathi kũgĩa mwana ndingĩakuire ngĩgĩa mwana ũcio. Rĩu koguo mwana nĩ wa mũtumia. Mũtumia nĩ abatiĩ gũkorwo akĩnyitĩra mwana wake mwana nĩ wake tondũ mũthuri ũreke ngũrwo ona korwo no ũkwenda ikate no kĩgĩa mwana ta ũcio rũciũ ũgakora aikanĩtie. No rĩrĩa ũra mwana waku ararĩo nĩ thĩna rĩ we nĩwe ũbatiĩ gũkorwo ũkĩfeel tondũ mwana ũcio maũndũ marĩa mothe wagerera igũrũ rĩake rĩ we nĩwe wagerera ti mũthuri. Nĩ mawĩra marĩkũ ũrutaga Nyĩrĩ? Tiga rĩu watwĩra nĩ wendagia nguo niĩ nĩ nyendagia nguo na ndĩ community health promoter na ndikiaga tũmaũndũ tũngĩ njikaraga rĩngĩ ngetwo tũsemina nduta wĩra wa community ndingiuga atĩ no njikare ũguo atĩ ngĩaga mbeca nĩ ngwĩtwo ngathi ngauta kawĩra gaka ndi wa mbere niĩ mũtũrĩre ũcio wothe ndũrĩte
ndire ndenda gucagura wira tondu nyona ungicagura wira ri hau niho riagirwo ni thina riu ni wira wothe ndetirwo ona thaicio ngijitira akuhura nguo no nguhura no nguhura gutire wira ugucagura aca ni ndigucagura ona ungijita wira wa guthambia handu no nguthie thambia gutakiri mbeca ngarange na gutire mbeca ire yandika ati gutire mbeca ire yandika ati ha ici ni cia office na ici ni cia kioro very true ciothe ni mbeca na mabata maria igutanyaga kuhingia no ikuhingia very true okay haya mwirereri ndiwe kana Mùmbi ni agutuhe namba yake ya thimu no nyende mwarangie nake kidogo especially wewe uraigwa withi wewe uraigwa maisha imekupiga umeachwa hapo na watoto 4 5 ama 2 ama hata mmoja kana hii we muiritu urari ndugu na mundu arakuruga agutigira kana mwana tikiroda mwana ni egukura no nyende mwarangie na Mùmbi kidogo Mùmbi ni ugutuhe namba yaku ka tungikunyita na ini other way ungituhe namba yakwa ni 0728 83 74 13 no micokere namba yakwa ni 0728 83 74 13 okay thank you muno ni guka Mùmbi we really appreciate you na thank you ni gwitikira guikarira gite-ini kiu we turure direciria na ndirehoka ni mutuhe onako no mutumia umwe tu ona rugano rwaku acenjia muonere wake wa muturire tondu hau niho maundu mothe mambagia the moment wacenjia your attitude hau niho maisha maku mambagiriria gucenjia ungikorwo ni we ikira roho juu ta Mùmbi uge ciana ciakwa ni ngurera God will give you away no ungitura ugaga ni adigire ugutura irima-ini riu ria kugaga ni agutigire na ni ukurirwo ni thina irima-ini riu githitiguo Mùmbi nikio ona waigwa jenzi magitwira ukiachwa achika wanajaribu kukuambia accept tu venye imeenda we uanze life yako upya ketuhingire hau ino ni Metha ya Kagoni handu-ini ha Farago ni producer witu na Bilha ni digital manager witu ni njitagwo Kagoni. Please thie na mbere na subscribe, like our videos and let's engage in the comment section. Mwirereri wa Metha ya Kagoni waugire tugagwakira ri niri ukenda tukunengere macabi ma nyumba yaku muthenya wa umuthi tukite guku Juja Prime Phase 7 turenda kuheana nyumba ino urona haha kuri client mwene nyumba ino based in the UK na already akiuga ni gukinya mucii gukinya Kenya eguka kuingira nyumba yake turi na Winnie Nduta kuma Promito Limited. Karibu sana Winnie. Thank you Monica. Wikaga atia guku kwa Promito? So ha Promito ngoragwo account manager nini ndeithagia client haha ku manage the project na ona uguo ngoragwo interior designer so kurigana na finishes ciaku ciothe I assist you to gukorwo na flow ya finishes na material o urio ngenda. Yes. So turerigirira kuona kindu githaka and smart now that we have an interior designer in the house. Yes. Perfect. I can't wait to see it. Do you mind? Yeah, it's actually a 4-bedroom house, a pitch roof. Come in. Okay, Winnie nyumba ino ri. Hey, it's so beautiful. Kwanza, nideda the front part. It's so beautiful. There yuria itekite how long gwakwo? Okay, wakati tekite 7 months gwaka. Okay, what is this? Nasikianga kuna different finishes. And now that we have an interior designer in the house, tani twambiririe haha. What is this? Ithakaritie these columns wego. Okay. Do ici ni cladding. The cladding ni different stones gwikira ka pattern. Ni rona haha ni kumeheta ka design ga taste. Igagikorwo no paint work. Ni to give it itago cladding for the external painting and all that kumeheka taste. Ndiekana nĩ ũhingĩte? Ndũkũhingĩte. Ndũkũhingĩte. I need come. Okay. Karibu sana. Aya, mwenyewe ni kama ameshaanza kuingia. Lighting all that. Karibuni sana.
ha hetagwo lounge hani hora ikara na ageni yaku and ready to conversations hena fireplace area na TV area andu atene ta ithuire twahetaga living room kana sitting room niguo hetagwo because we've changed to the Tegui lounge area. Ni lounge relax. Yes. Na drona client already is moving in. Ginya ite ciake darutite maratathi. Very, very exquisite taste. Yes. Nirathi, it's a very natural, neutral color. Yeah. It could blend in the tiles. Now the way Korea, we have big windows for maximum lighting. Na chandelier, shika blend in kaudo. Duona kire he maudo make extra. Na ishitagwo atia wall. Shitagwo wall brackets. Wall brackets. Yes. I really want to see the kitchen in the dining room. Oh, nitothi mwena uyu. Nona client nirehete metha yake. Haha niho mariri agira irio. Big enough. This is a 6-seater. Na hena ka wash and hand basin area or the same wall brackets, maximum windows, kiria kurehe lighting. Na mwena uyu no to cross over. Hana wige ginya two stools for the breakfast stools. You can see over the kitchen. We have a conversation. Mudwe mweno yo na mweno. Na mwene muraraniria. Yes. Okay. Yes. This is the kitchen. Yes. Karibu ha niho kitchen. It's very, very spacious. It's spacious. Yes, you can cook in here. Niona kuna spacing double sink. Yes, all the way ginya Korea storages. Ciorete guku. Guothe. Dirisha no akiona. Very good lighting. Yes. On a tiles shika blending. Fridge, cooker, all the way. Kagoni pantry. There's storages extra how niho hawaru na onions. O mathoko kaigaido hau. Na dengu na mboco. Niho laundry area. Niho ukiga washing machine. Guthie ginya nja ukona how theru. Cleanliness is secondly to godliness. Yes. So a space that is very well maximized. Yes. Hadu hagutwika veranda oro uguo ukamitwa a washing area. Okatuthi mwena uyu staircase. No akiona haha ginya tuga gwikirira lighting haria nona hani staircase nona hari iguru very nice no wikire high ceiling curtains shuke with that floor na tuki blended tiles all the way no goda tobe tone the guest bedroom hena bedroom 1 Kagoni client already near move it in so don't mind so this is one bedroom as usual hena wardrobes very nice shika blend. Nice. Yes. Nideda color ya MDF ina. Nimeipenda sana. Yes, I'll help you pick. Ni shika blend ndo bakoro. Kogo no tare no joke gwire nideda MDF ya guthondeka wardrobe ya ready. Ujire hapana. Hiyo color itaingiana. Ndigiuga hapana. I can find a way to work around it. No gakwira kwe kurumu tutagikira uguo but you can find a way to work around it. All right. Yes. So this is the guest bedroom. With maybe murutu awira and all that. No ikare goko na kioro gyake nikio. As usual no colors, hena shower, hena kioro na hena hand and wash basin. Yes, not a common washroom. Do hahari kioro gikiri ni kia mundu utagenda ku access kuduna mugeni eta go powder room or that maybe go freshen up do toginya to mirror the bedroom so you can just come and use here eta go powder room when you want to freshen up to get there guest bedroom Did you know that? Powder room. Karibuni. So hapa ni the staircase. Very nice. Aziko steep. Very nice. Haha naona ni the staircase area with a high ceiling windows for lighting on another room towards the chandelier. Very nice. Very beautiful. Niwe kwe nyumba cikora na nduma. Honestly, wakagie thitima muthenya. But that one is very good. Niraingirio theri wega muno. Katuthie the other two bedrooms. Twajena left. Left ni hii mukono. Yes. There's a bedroom. Ona no ikire ni 4 bedroom. So ukuno ikire maybe watu wana kana two grandchildren. Na not the same way. Ni ajiti ko move in so don't ask about the bed and all that. Then a very good taste ni muona
Very nice. Otoria, the wardrobes are there to blend in. The curtain rods, the windows. Na kioroge yake. Towards the other bedroom. This is another bedroom. Yeah, tushusho toge. Kana twana. Yes. Babies and guests. We have the washroom and the wardrobes. Oh, they're all in suit. Hi, which room is this? So haha niho maundu mari. I don't know, should we start with the family room? Let's start with the family room. Karibu. So this is the family room. Yes. Already niarehete indo ciake. Yes, nini gwikara. To invade privacy yake. Very nice taste. Yeah, very beautiful. Riu haha niho wikaraga na pets, ciana, you know, it's the more informal lounge. Haria utareda maybe kwaria meetings. It's more of family, pets, engagement, you know, a family room. A family room. Na hamwe na uria wina balcony, tuguthi tuone. So na dirisha ici ciothe. Yes. Wow. Very spacious. Riu haha in niho a balcony. In a balcony. Kituke tuone. We have You can the look neighborhood. over. Yes. And guess what's this? Oh. This is this glass. Yes, the glass aluminum there. Yeah, balustrading. So ino neo ugenda tugwikirire shuma, the steel casement, not tugwikirire kana ugenda the glass option. Client athire neno na nio twamwikirire ka blendina the floor. Yes, all the way to the other corner. No spacious. Ona ciana no cithakire haha. Nagakeonera neighborhood kwena views. Yes. The master bedroom. The master bedroom. Here we go. This is the master bedroom. Wow. Master. Already 6x6 haha. Hena onongiona munene gukira uguo no ukuiganira. Yes. Sockets guothe miena yothe iri. Nona ni ajete ku move in. Already ona no igega TV haha nikyo twikirete provision. Yes. And one tiles. TV how for the design to be na balcony. And nayo spacious. Au manoku gucia. Na next to the gate akona no waigera. Na kagucia ga fresh air. Riu ri gucia kerigaga ku. Guo ciake ri. It's a practical, it's a room. Imagine a whole room. To spoil yourself. Itago a walk-in closet. Na nego turona guku to the hero storages. Ina ke extra storages. Na ina lighting kona ke. Niakayuria guku. Niari ihoria. Na hena ginya gashu rack. Yes. Nije ni mudu aturatu. I know. So ino ni a walk-in closet. You can also blend in the lighting with the tiles, with all that. Yes. Okay. Where's the master bath? So the master bath is on my right. Like you know kiharo, it's a very spacious. No metha mari. Yes, more than one. Yes, so here niho hara henayo. Itago a three-way shower. It's in a modern things. You can modern things. Haniho hapo. Iyo ni ya guthambia ku. Ni ya guthambia njuire, guothe you want to get. But very modern things. Niona ino ni tap na haniho the soap area, the kiria towels. Yeah. Kioro ke haha. Ona agenda kuiga cubicle haha. It's allowed. No ahingire. Na kiria yake ya moko. Hand wash. Na the mirror. Wow. So ninyonaga promoter rimwe igitariria ni kuri nyumba cia high end, ni kuri nyumba cia hybrid, ni kuri standard. Ino ugiuga, what type of a house is this? Ino ugiuga as an interior designer in this project, ino ni hybrid. Ni hybrid T standard. Kugogo ni dwariri cladding. Tumekirire nona haria the glazing, the balcony nona ni glass. Tukireta here and there finishes. Both high end and both standard na hybrid. Ni winire mundu tani tabe unyo ni oigi karathi mundu tani urerorera arauga mwaka uyu nduguthira nie itakite nyumba yakwa mwaka uyu nduguthira itegite handu hakwa ha guikarira. What is the procedure wakirwo nyumba teno
toria client uyu akirwo nyumba ino. Okay. Ria mbere no nginya uhingure construction account na Promito. Urehe copy yako ya title, copy ya ID, KRA pin. Koguo no nginya ngoro na mugunda. To nginya. Actually we have a new product now. Ya andu aria matari na mugunda na no mende gwakirwo. Tareke twambe tabo tutaririe mundu wina mugunda tondu ni ndina kafloti haria Juja prime tu. Yes. So for now process iria wagirwo gwika ni urehe identify. That's the first step, identify niko. Alafu second step no nginya identify nyumba. Na no nginya kwa product ya residentials ndikikora commercials. So you identify a plot, alafu identify nyumba. Nigetha for the total you deposit 30% au tauria. Yes. So from that now nigetha tuka the same process, we finance you 70% ukariha na period of time at an interest of 12% per annum on a reducing balance. On a reducing balance. So go finance 70% for both care na gwakirwo nyumba. Yes. Wow. So I don't need to wait ati gamba nyabe ngure care, ndagura care niguo ngoka Promito nigetha riu nyanjiririe gwakirwo. So ona ingikorwo ndiri na care, you will still finance me. We can still deliver the promise for you. Wow. Yes. Wow. Did you know that? Mwirereri, two products here. Agikorwo wina care, well and good. Urafatara kuga nyumba ĩrĩa urenda equal costing urute 30% or finance 70%. Ugikorwo nduri na care, don't worry, you just identify care kĩrĩa urenda. Kambuni nĩ gwĩka due diligence, uge nyumba ĩrĩa urenda, wĩkĩrwo costing ya maũndũ mothe care na nyumba, then you just contribute 30%. Wakirwo urihaga icio ingi wi gwaku thiini. So na mbere tukuhura wini ni riku ni 0729 506 506. Iyo niyo namba ya Promito. Haya, ithuĩ turenda riu guthii kuheana cabi ĩno kuria kuri client witu, no kiuria kiria ndirenda gugutigana kio ni riri, weri tugakuhe cabi yaku ri kamake ino niyo kuburi wini augire ino niyo kuburi. Ni karibu ndigakwira client witu, congratulations. We tugakwira congratulations re. Imagine it's not so hard. You just need to start by opening a construction account. Where there is will, there is way. Abiriria, and by the end of the year, who knows, tugakorwo tugikuhe cabi yaku as your Christmas gift. Njĩtagwo Monica Kagoni, na no ni Metha ya Kagoni.